Ndakoithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani agocwo twe Ayubu murango wa 20 kana chapter 20 na tureuria Ayubu 20 ni maundu mariku tungiruta kana tungiona thiini wa chapter no maria mangituteithia na matugune thiini wa miturire itu. Niturorete Ayubu icio yithukite twi chapter 20 na chapter 20 ya ibuku ria Ayubu ni murata umwe wa Ayubu witagwo Zofa ni waracokeria Ayubu no warariria Ayubu thiini wa chapter no na maundu maria aramwira onokorwo nie nawe ni turamenya no mageko apply kuri Ayubu reke njuge ni maundu mama tondu Zofa aramwira horo wigie cama wa mehia no ni ukoragwo na gikuo cama wa mehia no ni ukoragwo no ruru na nikio turari horo ariri cama mururu mehia ni mari cama ukimeka kuona tufesha tu giri ini ndo adirio ya corruption ni ndo ugumani yari na hiwe kanaga hari hehega after all no gimaidi gukiongerera kamilioni kamwe kana twiri thini wa mbeca iria ari nacio onokurora nacio na tijirire yagireire kohenia kairetu kau kana kamwana kau niramenya ni hakohena pressure mundu aiguaga no riri mehia ni mari cama no ni mari ururu noguo niguo Zofa arera Ayubu akamwira ati wahota kuonekana ta hehega wahota kuonekana hatari horu no riria ururu wa mehia uriuka niguo rimenya mehia timega. Ici nicio ciugo cia Zofa kuma muraini wa Ayubu 20 muraini wa kana mariko maraiga atiriri kai utoi ati kuma otene riria mundu aigirwo guku thi kuruhia kwa mundu mwaganu ni kunini na ukeni wa mundu muru no wa kahinda ona angitugiria kirugamo giake mutwe wake uhane ta ukuhutia maturi athiraga otamai make aria maramuonaga moranagia atiri riu akiriku airagiria otakiroto na ndacokaga kuoneka athiraga otakioneki kia utuku. Zofa aragerekania riri wa mundu mwaganu aragerekania cama uria umaraga na mehia araiga ukaga ogwa kahinda riri ucio ri wonekaga ogwa kahinda nduturaga nduri meri wonekanaga umuthi no rucio ndukawona arahuthira cigo nditu muno kaiga ati riri ucio ri uraga kana mundu mwaganu riri wa mundu mwaganu uraga otakioro giake niguo arauga akauga ati gutikoragwo na riri wa mehia uturaga na gucianikio mandiko maturaga wa Musa makauga atiriri ati athurire kunyararwo hamwe na andu a Ngai handu ha kuhimbiria cama wa mehia gwa kahinda niguo mandiko matwiraga thiini wa ibuku ria Ahibirania 11 na titheru mandiko ni maratwira atiriri mehia ni mari mushara kwanja maraiga ati mushara wa mehia ni gikuo mehia mekwori ni makoragwo na mushara ni mari ha gikuo na Ngai ndathuraga mehia tondu ni mari cama wamo Ngai athuraga mehia tondu cama wa mehia ni wafektaga mundu uria Ngai ombire na muhianira wake na mundu uria endete kuri umbi wake wi wothe ni hawonaga ta Ngai akugiagiriria kindu kiuru ni hawonaga ta Ngai akugiragiriria kindu gia gugukenia mehia mahana gitarara no kionekana gikiega muno gikihutio no ni kiri na poisoni thiini wakio mahana nyoka iria no wende kumihutia no ni na poisoni thiini wayo uguo niguo Ngai aturirikania na Ngai aratwira ati tutige kuguciririo ni cama tutige kuguciririo ni uthaka wa mehia tumenye ati na twa monari ni mari na gikuo ni mari na
ururu thini wamo mehia nĩ cama mũrũrũ. Ũguo nĩguo tũrathoma thĩinĩ wa Ayubu 20 atĩ mehia no monekane megai no nĩ marĩ ũrũrũ thĩinĩ wamo. Amen. Reke tũhoe. Nĩtwagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũririkania atĩ mehia no monekane ta mega no nĩ marĩ ũrũrũ, na atĩ mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ. No tũhoe ũngĩtũhe courage ya gũtigana na maũndũ marĩa matagũkenagia na maũndũ marĩa matakũgocithagia, na tũhĩmbĩrie maũndũ marĩa mangĩtũma tũkũmenya mũno makĩria na tũgũkuhĩrĩrie, na nĩgetha tũrĩrwo nĩ mũcara wa mehia ũrĩa arĩ gĩkuũ. Nĩtwagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agĩkarĩka ndacokia ngatho na ndakena mũno ũndũ wa kũnyitĩrĩra hamwe naniĩ. Thengi nĩ ũndũ wa time yaku. Ririkana mehia mesama no nĩ marũrũ. Rathimwo nĩ Ngai na asante sana. Thengi mũno. Nĩ thengi mũno nĩ ũndũ wa kwĩrorera ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ Ngai nĩ akwarĩria na Ngai nĩ agũtungata kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesũ atuĩke Mwathani na Mũhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa uga atĩrĩrĩ: Mwathani Jesũ, nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũnyenda ona ndĩ mwĩhia. Ũmũthĩ na njĩra ya gwĩtĩkia nĩ ndamũkĩra wendo waku na ndagwĩtĩkĩra ũtuĩke Ngai na Mwathani wa mũtũrĩre wakwa. Kuma ũmũthĩ nĩ ndahonoka na we nĩwe Ngai wakwa. Thengiũ nĩ kũhonokia. Amen. Angĩkorwo nĩ waihoya ihoya rĩu, no nyende ũgĩe na ma atĩ Ngai nĩ akũigua, nĩ akũhonokia na nĩ watuĩka ũmwe thĩinĩ wa nyũmba yake. Ngai akũrathime. Thengiũ nĩ kũnyitana hamwe nani. Asante.